Murata wa Ngai TV. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthii kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithii makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutue na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Ndagutia muno na ndakwambararia ni tondu wa tha ciaku Ngai. Ndahoya unjiguirire tha, ndahoya uhotanire, ndahoya uthambie tu na utherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nigetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nigetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mugambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani wao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmarathimĩra wĩra wa moko mao,
riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ona ũkĩrathima maũndũ marĩa merirĩirie gũkinyanĩria mũrĩithi mwega. Jesu we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe mathamakĩre, ũtũthamakĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũhithe mbara ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, nĩgetha tũtũre tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Reke kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩrute wĩra, gĩtonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ na kĩrute wĩra, ona kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩgetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Twĩ guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi na mũthamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai iria ciambararagio kuo tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũcihoya, Ngai iria iraraga igĩtungatwo nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano tũtigũcitambũra, icio ti Ngai. Tũkwambararia Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararia Jesu mũthamaki wa thamaki, tũkwambararia Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie itũũra rĩrĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ngarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngetĩkia hinya na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru irĩ hamwe na ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩtigithũkanĩtie na mĩkĩre ya maũndũ ya itũũra rĩrĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ premature death twĩtigithũkanĩtie nacio, na ngatigithũkania andũ a itũũra rĩrĩ na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Rĩtwa rĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrothamaka mũno. Athuri a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, atumia a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, arĩa makwĩhokete na arĩa mambararagia Ngai ũrĩa we, arĩa matahoyaga Ngai nyeni, arĩa matoimagaraga mũthenya na ũtukũ gũthiũrũrũka mĩciĩ ya andũ, ciugũ cia ng'ombe cia andũ na cia ngũkũ. Ndaiga ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, marahũke na maikare meiguĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndathiũrũrũkĩria itũũra rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngĩregana na hinya na ũgo na ũragũri mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũtugi mwega. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na ndoiga we nĩwe Ngai. Ohora indo citũ ciothe kũrĩa ciohetwo nĩ Saitani, ohora ũtonga witũ kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaimono, ũrĩa ũikĩtio mathandũkũ-inĩ ma andũ akuo nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndaũruta kuo. Ũtonga ũrĩa ũthikĩtwo rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ, Jehova Ngai, na rungu rwa tĩĩri nĩ ndaũĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citũ, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita mĩgwate biacara citũ, na makanyita ũtonga witũ mũrĩithi mwega. Arĩa maũnyitaga mĩgwate nĩo menyitĩte ũtũũro-inĩ wao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Rĩtwa rĩa Jesu kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno. Arĩa marĩ njĩra-inĩ makiumagara, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩithia andũ aku no mamenyerere. Rũcinĩ rũrũ twĩ harĩwe Mwathani, tũkĩenda kũrutwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩega na gĩtheru na gĩtugi, tũtuge na ũtugĩre wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai icio ingĩ ciothe cia mĩhianano ti Ngai, no we nĩ ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. We nĩ waragĩrio na ũgathikĩrĩria Ngai witũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩ wĩgocithagia na ũgeka maũndũ ma ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani.
tugitire mwathani ugitiri mwega uria umanaga na kuri we tukiumagara na tukihunduka twi moko-ini maku twerireria kugitirwo niwe Jesu kigongona kiama we Ngai uikarire giti gio thingu na gio theru ni twakwinyihiria muno rucini ruru ni twakwambararia muno rucini ruru wi Ngai hamwe na ithuĩ tugithoma kiugo giaku reke gituike uteithio turo-ini uyu nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia twahoya tuohore no tutigithukanie na waganu wa thĩ na nduma ya thĩ ĩno ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tutigithukanie naguo ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku aya Ngai wakwa mwathani wakwa unengerete nigetha ndeithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno twĩ harĩwe mwathani tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ tukiambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Thaburi 91 uria tuire ahithitwo uhitho-ini wa uria uri iguru muno arikaraga kigunya-ini kia mwene hinya mweri uyu twerekeire mweri wa gatatu tariki 6 ni turagukaribisha mahoya-ini maitu mao mweri maria magakorwo kuria itura-ini ria Njatha-ini kanitha-ini wa Theophilus Church ugitongorio ni our Archbishop John Githiri ni ugoka nigetha tuhithwo uhitho-ini wa uria iguru muno ndukanatire ni tugie giathi. Nake Daudi agitengerera ngurunga-ini ya Adulam hindi iria ehithaga kumania na thu yake ariwe muthamaki Saũlũ na ithuĩ nĩ tũbatie gũtengerera harĩ Ngai tukehitha rĩrĩa thu citũ ciatuĩka cia gũtũtengeria nikĩo tũharĩrĩirio mahoya ma kwĩhitha harĩ Ngai witũ maria magakorwo tariki 6 mweri wa gatatu kuria Theophilus Church Njatha-ini magitongorio ni our Archbishop John Githiri kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai agatũkinyithia mũrĩ anyite ũgeni. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ nĩkahanda na indo nyingĩ atĩ ũmũthĩ ngamũtinarũra indo niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Jesu Kristo kũndeithia na kũmenyerera na ngaigua ndĩna hinya wa Ngai. Mwe karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV oho tũnyitanĩire na Jambo Radio kũrĩa ndĩraiguĩka na tũnyitanĩire na Theophilus TV na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai amũhotanĩre mũno mũno maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ ngwenda o tũingĩrĩte ũguo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na nĩkĩo itanaingĩra kĩroko tondũ nĩ nyonaga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ngũ-strain mũno na wĩra ũyũ wa Ngai wakwa ti wa ũkombo ona twĩna ihenya rĩa kũmenya na gũtaũkwo
nĩ twendaga gũkĩmenyerera ona mĩĩrĩ ĩno tũtũũraga nayo. Ũguo twĩ mwena-inĩ wa YouTube, twĩ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV, twĩ mwena-inĩ wa Jambo Radio, na nĩ njĩkĩrĩte on, na tondũ macini ndike ciagĩkire kuma iri mwathi no tũrĩmenya mawĩra mothe nĩmegũka wega. Nĩ kũrĩ na andũ twĩ nao studio, Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ na andũ me kanitha-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩ mbere itũ, Ngai amũrathime ona mwĩke wega. Ngwendaga tũhoe na mũndirikanie atĩrĩrĩ, twakinyĩte atũmwo cigana andũ a Ngai, twakinyĩte atũmwo cigana, nĩgetha ndore kana nĩ mũraririkana, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Susan wa Njora ndĩrakũria twakinyĩte atũmwo cigana na no kũndora. Wanjiru wa Njahi ndĩrakũria tũkinyĩte atũmwo cigana no kũndora. Samuel na Njoki Rahab na Stanley na Gĩtaũ ndĩramũria tũkinyĩte atũmwo cigana. Akorwo mũtikwenda mbara mũndirikanie narua narua. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega, Ngai wĩ mũigua-tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ na tũhĩtagia tũkĩario na tũgĩcirio na tũgĩka, no nĩ ũtũhotanagĩra nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi, atĩ manyuaga ndibei na ciitĩrĩra no matirĩ ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Tũtikũnyua ndibei na ciitĩrĩra twage ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa ũtũhete Ngai wa rũgendo rũrũ rwatũmwo, twarana na ithuĩ na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na hinya wa Ngai, hinya ũrĩa ũtacindanagwo naguo, hinya ũrĩa ũtarũagwo naguo, hinya ũrĩa ũtũhete wĩra-inĩ waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo. Ndaria wĩhokeku wa Ngai na ndaria thayũ wa Ngai. Tũririkane tu no tũiguĩrĩre tha, ũtũhe security ĩrĩa twagĩrĩire, Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega, nĩ thengiũ, Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũrĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwatũmwo, tũririkane no twarane hamwe na ithuĩ. He roho wa ũũgĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo, he roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre ho ũtungata-inĩ ũyũ ũhete. Nĩ wega tondũ nĩ ũtũkenagia, nĩ wega tondũ nĩ ũtũiguaga, nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Thanĩ ciaku na ũtugi-inĩ waku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire nawe rũgendo-inĩ rwatũmwo, na nĩ ndĩrenda mũnjĩre kũrĩa twakinyĩte,
na nĩ njũĩ Ngai no egũgĩtũteithia, na nĩ wega mũkamakaga nĩgetha tũgakoragwo tũkĩmenya. Nĩ twathomire thĩinĩ wa tũmũigĩrĩ na ngiuga tũtikwamba kwehera hau nĩgetha twambe tũmenye maũndũ marĩa tũbatarĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai, na tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na tũtaũkwo nĩ ũhoti wa Ngai. Twathomaga ũhoro wa Roho Mũtheru tũkiuga atĩa Wanjirũ witũ ta njĩra, na thĩinĩ wa tũmũigĩrĩ nĩ twathomire ũhoro wa mũthenya wa Pentecostal Day. Nĩ mũthenya ũrĩa Roho Mũtheru aikũrũkĩire atũmwo rĩrĩa matũnganĩte kũrĩa Jerusalemu, na nĩ tũrĩ maũndũ marĩa tũrorete me thĩinĩ mũno marĩa mangĩgiria Roho Mũtheru oke thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa maitho ma ngũrũ. Maitho ma ngũrũ. Maitho ma ngũrũ nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Maitho ma ngũrũ. Na maitho ma ngũrũ rĩ, Roho Mũtheru no aikare igũrũ rĩa mũndũ wĩna maitho ma ngũrũ. Mwathani arogocwo. Roho Mũtheru no aikare igũrũ rĩa mũndũ wĩna maitho ma ngũrũ. Haya, nĩ ngwendaga tũgwete hanini tũmenye atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru no aikare igũrũ rĩa mũndũ wĩna ngoro nditũ. Ngoro nditũ nĩ njũĩ no tũmĩone, maitho ma ngũrũ no tũmone thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma Ngai. Ngoro nditũ no tũmĩone thĩinĩ wa Isaiah 61 verse 3, na nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa maitho ma ngũrũ na ngoro nditũ. Njika nĩ rũigua atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ngoro njũru, mũndũ ũcio ngoro ya ũhinga, mũndũ ũcio ngoro etendete andũ, mũndũ ũcio ndarĩ ngoro njega. Maitho ma ngũrũ nĩ maitho ma rũthũũro, nĩ maitho ma rũmena, na he mũndũ wateithĩtio nĩ Ngai mũno ũhoro wa maitho ma rũmena na maitho ma ngũrũ na maitho ma rũthũũro, na akĩruta kĩbungo kĩa rwĩmbo. Ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku. Kĩgenyo nĩ tũthomete ũhoro wakĩo mũno. Ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho. Kũmena mũndũ na maitho. Maitho ma ngũrũ nĩ manyararaga. Maitho ma ngũrũ nĩ mamenaga. Ngwendaga ũnjĩre kana maitho macio rĩ no marathimwo na Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire tũgũthiĩ kahora kahora, na ngĩkwĩra nĩ tũgũthoma through the Holy Spirit, nĩ tũgũthoma ũhoro wa ciĩga ici citũ. Tũmenye atĩrĩrĩ, kana ti itherũ nĩ tũkoragwo roho-inĩ, tondũ rĩngĩ mahonokaga rũrĩmĩ na kanua na kuuga, no ciĩko rĩ nĩ ikoragwo ciĩ kũraihu mũno. No wone mũndũ o ũguo ũmũnyarare,
na he handũ heragwo maitho nĩ mairaga kĩndũ matangĩnina. Maitho maya tũrenda ũnjokerie, maitho ma ngoro nĩ maheagwo Roho Mũtheru. Ngoro nditũ nĩ iheagwo Roho Mũtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũgwĩka atĩa ariũ na ithe witũ, na tũkũgerera nakũ? Tũngĩkorwo twĩna maitho ma ngoro rĩ, wĩra wa Ngai ũkũrutĩka atĩa? Tũngĩkorwo twĩna ngoro nditũ rĩ, wĩra wa Ngai ũkũrutĩka atĩa? Maguta ma gĩkeno rĩ, tũkũmaruta kũ? Tondũ Roho wa Ngai nĩ arĩ thayũ, Roho wa Ngai nĩ arĩ gĩkeno, na Roho wa Ngai nĩ arĩ kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. He hĩndĩ twahenetio kanitha-inĩ ũmwe, tũrĩ anake anini gwitũ gĩcagi. Atungatĩri ũcio Ngai na nĩ arekire mathenge makĩhurũkia ũhoro. Twathiĩte Kesa, gũgĩtuĩka gũkũ Roho Mũtheru okarĩ, andũ nĩ gũtheka mathekaga. Na rĩu ithuĩ twetereire Roho oke, tũgĩeterera. No tũgereite kũndũ kũritũ mũno ũtungata-inĩ, na tani nĩ ndakoretwo ngĩetererwo theke nyanĩrĩire, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo makanitha ma kĩroho gwitũ mambagĩrĩria, na niĩ ndakĩrĩ wa IPCA kũu Gathanjĩ. Ũguo nĩ metagĩrĩra njihũrio na Roho Mũtheru, na kwa hĩndĩ twetagĩrĩra atĩrĩrĩ, waihũrio na Roho Mũtheru ũgathama ndini-inĩ ĩrĩo rĩ, kwa hĩndĩ kwarĩ ũguo. Gũgĩthekwo, ngonaga mũndũ ũyũ twathomaga nake, no mĩtheko ĩrĩa ĩratheka tiyo twathekaga thukuru, nĩ mĩtheko ya kwĩigĩrĩra. Ngĩra Ngai nĩ ngwenda mũthenya ũmwe wa mĩthenya akanduta ũhoro wa Roho Mũtheru. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndanamũhe rũgano rũu, tũgĩkorwo tũrĩ Kesa handũ kũu gwitũ Gathanjĩ, na pastor ũrĩa waongocaga agĩtwĩra nĩ egũtũruta ũhoro wa Roho Mũtheru. Na ngĩthikĩrĩria mũno, ngĩikara thikĩrĩirie tondũ nĩ ũndũ ndanyotagĩra mũno. Andũ mambia kũhoya kĩmera, aigagĩrĩra mũndũ maikrofoni haha kama ũgathutha wakwa lambarika ũkarutwo gũthio, makĩrigwo kana ũguo nĩguo gũthiaga. Bwana asifiwe sana. Andũ magĩkĩrutwo kuga libasaika, ũgathutha wakwa ũgakiuga. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩruta mũndũ thiomi. Nĩkĩo ndakwĩrire nĩ tũkwaria maũndũ maritũ marĩa mamwe ma andũ ta ithuĩ twanahĩtũkĩra thĩinĩ wamo, o tũkĩmathia Roho ũyũ Mũtheru wa Ngai, tũkĩmathia Roho wa ũũgĩ, tũkĩmathia Roho wa ũmenyo, ũgakĩrutwo gũthioma. Na nĩ kũrĩ rĩrĩ, no kwarĩ na comedian kũu Kesa-inĩ ĩyo, ũgakora kwĩ mũndũ wathioma na gathauti kega gũkĩra ka pastor Kĩrũa, we nĩ wanyita. Niĩ ngĩaga gũthioma, ngĩmera niĩ ndiraigua ũndũ, ndiraigua ũrĩa mũroiga. Nĩ twananyotera gũtaũkwo nĩ ũhoro, na nĩ twanerirĩria gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ twanekora moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Twanekora moko-inĩ ma andũ matoĩ no maretua nĩ moĩ. Nĩ njũĩ nawe wanekora hatĩka-inĩ ĩyo.
twamekora moko-inĩ ma andũ marenda tũthiome tao nĩgetha gũtuĩke nĩ tũiyũrio na Roho Mũtheru. Ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ kũndũ kwĩ hĩndĩ ĩmwe gwathirwo mahoya Uhuru Park gwĩtĩtwo ahunjia mahoere Kenya. Niĩ ndirĩ ũndũ ndaiguire, ndaiguaga ba na itirĩ na presence ya Ngai. Rũthiomi rwa Ngai nĩ rũrĩ ũhotani waruo na nĩ rũrĩ presence ya Ngai. Mwathani arogocwo. Roho wa Ngai oka wambĩrĩrie kwaria na thiomi, onawe nĩ ũiguaga wĩ harĩa ũrĩ wĩna thithi na thiomi icio irario, tondũ nĩ cia Ngai. Mwathani arotũteithia. Twanekora tũgĩkobia thiomi, na nĩkĩo nĩ ndaikarithia andũ amwe thĩ, comedian aitũ bũrũri wa Kenya, ngĩmera andũ aitũ, tigagai gũthekia andũ na njĩra ya Roho Mũtheru, tondũ Jesũ ũrĩa njĩtĩkĩtie oigire Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Na gũtingĩaga maigana ona manjiguire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiomi ti kĩndũ gĩa gũthakwo nakĩo. Thiomi ti kĩndũ gĩa gũthakwo nakĩo. Na ngwĩre ũndũ, ndĩroigire na ndĩraigua weka atĩ wa komentwo mũno. He ndĩroigire atĩrĩrĩ, Ngai ndahũthagĩra cotton wool ya gũthũa matũ, to matũ make twĩragwo matirĩ njika. We nĩwe ũhũthagĩra cotton wool, we nĩwe ũtaiguaga, nĩwe matũ maku me njika. Ngwĩre ũndũ wa Roho Mũtheru, Roho Mũtheru ndekihagĩrwo, ndegũmagĩrwo. Na nĩ tũgũkinya handũ tũthome mawĩra ma Roho Mũtheru, nĩgetha rĩrĩ ũgataũkwo na ũkanyita, ndũkanae kwĩira we ũngĩremwo nĩ gũthioma, tondũ mawĩra maya nĩ magae. Nĩ kũrĩ ũhoyagĩra andũ na makahona hatarĩ rũthiomi na Ngai akaigua. Nĩ kũrĩ ũthiomaga njĩra cia igũrũ ciothe ikahingũka. Nĩ kũrĩ ũhetwo roho wa ũũgĩ, ũũgĩ mũritũ mũno, wa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai ũkaigua mũndũ ũcio akĩrutana, ũcio nĩ roho wa ũũgĩ, na arĩa pati-inĩ ya Roho Mũtheru. Ũngĩthoma maandĩko nĩguo moigaga. Amwe makaheo ũũgĩ wa ũrutani. Ũguo ndũngĩnjĩra ngobie rũthiomi rwaku rũrĩa ũrathioma, rumbu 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 rumbu, mboro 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 mboro, soso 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 soso, nasa iheanagĩrwo igũrũ. Rekei tũrĩ arĩithi tũtige kũhĩtithia rũrũ, tondũ tũgwĩkĩrwo mahiga ma gĩthĩi ngingo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ruo rũrĩa rũrĩho rwa wĩra wa mũtharaba nĩ gũkora nĩ tũimĩrĩire moko-inĩ ma andũ marĩ na ũhinga ta wa ici. Ndũngĩhota gũthiora rũrĩmĩ ũtuĩke atĩ ũrakobia thiomi cia mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atomu 2. Tondũ hĩndĩ ĩyo hokire mũgambo umĩte igũrũ wa rũhuho rũnene rũkĩhurutana. Rũhuho rĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ rĩ rũtarĩ na mbara cia Ngai rĩ, ona kũrĩ kũndũ ũngĩingĩra ũkore gũkĩhunjio, ũigue nĩ ta kwĩna karũhuho karathiĩ, ũkaigua kwĩna presence ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ndakwĩrire he mũhunjia ũmwe ndakorire harĩa Gĩthũrai thoko na ndakariganĩra.
na angĩ marĩ haha njatha-inĩ. Ndĩ hau Gĩthũrai thoko, nĩ ndirikanaga twarĩ na Reverend Rachel, tũgĩkorwo twĩ hau twakinya thoko ũguo, mũhunjia agĩũka agĩceti macini ciake, akiuga haleluya. Ngiuga ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Irio yothe ĩgĩcenjia, no arĩa me kũu rĩ matiramenya na matira notice. Maroiga atĩrĩrĩ, no ahunjia magĩũkaga kũhunjia ĩ makĩoe sadaka. Aingĩ nĩ makorwo mabatarĩtio nĩ mĩoyo, ti kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua, na gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra ũyũ atatigĩte wake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngĩigua presence ya Ngai nĩ yagĩa handũ hau, ngĩigua hinya wa Ngai akĩhoya ihoya rĩrĩa ahoire, ngĩigua yes, ũcio nĩ mũndũ wĩna connection njega ya Roho Mũtheru, ndũrigagwo. Na nĩkĩo maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 13, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akorinitho wa mbere 13, atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ, ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika, na ngoro itarĩ na wendani rĩ, maandĩko ma Ngai matheru makoiga no ngĩkorwo hana ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Bwana asifiwe sana. Ngoro nditũ ndĩngĩthioma, tondũ ngoro nditũ ndĩrĩ wendo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No nĩ thiomaga nĩ tondũ wa watho wa ndini. Nĩ thiomaga nĩ tondũ wa gũkenia andũ arĩa mamĩrigicĩirie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ thiomaga nĩ tondũ wa gwetha gĩtĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra, ariũ na arĩ a ithe witũ. Rũhuho rũrũ rwaingĩrire rwahuhũkanirie rũkĩiyũra nyũmba ĩrĩa arutwo ciothe marĩ. Thutha wa rũhuho, kiugo kĩa Ngai kĩroiga makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Nĩmĩ ici cia mwaki rĩ, nĩnĩmbĩ ici cia mwaki rĩ, ciokire kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa wĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtaiyũririo na Roho Mũtheru wa Ngai, arutwo arĩa 12 a Mwathani makĩiyũrwo kana makĩiyũrio na Roho Mũtheru. Ithuothe no tũiyũrio na Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ special ũtungata-inĩ wa Ngai atĩ acio nĩo arĩa atheru a atheru arĩa mangĩiyũrio na Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ndakoragwo na discrimination. Kanitha nĩguo ũkoragwo na discrimination. Ũkona mũndũ wa kũhata ndangĩiyũrio na Roho Mũtheru. Mũirĩtu wa pastor na arutĩte mahu 9 na nuthu rĩ,
niwe urendwo gutuike ni araihurio na roho mutheru. Mwanake wa bishop na niwe hiranite na hukanitha guothe ri niwe urenda gutuike ni araihurio na roho mutheru. No uria wa kuhata wikiti-ini angiyurio na roho mutheru kana Mordecai ucio wikiti-ini na mundu wa kuhata ana wa Panueli uria toikaine uria wina wa ndigwa uyu tarikiene mutumia tarikiene ucio ndangitarwo. Bwana asifiwe sana. Ithuona no twende roho mutheru wa Ngai aiyuririre kuri ciana cia andu aria makaga makanitha atongu abigitaitha. Bwana asifiwe sana. Ucio ni uhinga. Andu aria aruti muno ri no twende gutuikia atiriri ati ciana ciao ri nicio irathioma ariu na arithe witu. No nake Ngai uria twaragia uhoro wake ndateagira andu mauthi na ndatari ugu. Ngai ndahana ugu. Rũthiomi rwerekagirio kuri mundu uria urahata kuria kanitha watinda akihunyuka akiganagia nguo iria mutigite kuu kanitha ucio uroneka ta atari kiene niwe ni ihoya riake rituritie kanitha ucio na ngimohaga tai mwena athuri angi ahoi muno no tai atua kuhando hagira hagatagati tondu ti VIP no nginya umenye kurani wa VIP na mundu tari VIP. Ameni athuri a kanitha na tungatiri ukona ni mundu mwega muno muhoi Ngai muno na wina kigo kia Ngai muno no tai yake yukaga haha uguo ndie niki gitumaga agathioma agathinikanio tondu ndari na kiene no ni maitho-ini ma ndini atari na kiene no maitho-ini ma Ngai uria uri hinya ucio ni urathioma thiomi cia iguru na ikaiguo. Ngai uria twaragia uhoro wake ndateagira andu mauthi. Ngai uyu ndateagira andu mauthi. Ni kuri angi nao kigo kia Ngai tari kigithomo atungatiri matia matingithikiriri toti pastor wa ora thoma ndumeda matuike no macindano macio magukorwo no nduri roho-ini mutheru wa Ngai. Kigo kia Ngai gikagirwo nginya kanua-ini ka ndigiri. Roho mutheru okaga nginya agatheria rurimi rwa ndigiri uyu ndari itheru. Ngoro yarituha ya munabii mundu mukigu ugwitwo Balamu niguo Petro amwitite Petro wa mbere ni tondu wa urimu wa unabii na urimu wa munabii roho wa Ngai akingira rurimi rwa ndigiri. Bwana asifiwe sana. Munabii wa kuyenda. Bwana asifiwe sana. Nikiruta maone gukona na macindano ma kwenda gwitanio nuko na macindano macindukana kona macindano macio wi muhunjia tumonye ndagwetani na muhunjia fulani kenji kare ndigithire wa ndimuri uyu mungathia take ndiko ndagwetanio na mundu kenji tanio na Yesu Kristo ona ndiri mundu ndirakofia hariwe nidi na role model ira-ini wa Ngai giki kigo nikio role model. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Roho mutheru wa Ngai ni agirwo kanya thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Korwo ni andu magugayaga ungigairwo atumia aria atongu atumia aria me hips mahana inyanya na arumia me figure 7 mena 6 pack acio nio mangigairwo na aria aruti no watwikanire ho umete iguru. Ngai witu ndateagira andu mauthi uyu Ngai ni mutheru. Bwana asifiwe sana. Ngai ndateagira andu mauthi. Ngoro ndito ndingiamukira roho mutheru
no goro iyo no maguta ma gikeno thĩinĩ wa Isaia 61 maguta ma gikeno nĩ marĩ thayo roho-inĩ mũtheru wa Ngai, nĩ marĩ ũrutani wamo thĩinĩ wa roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ndakwĩra ndari na mũtungatĩri ũmwe itũra rĩa Njatha-inĩ, makĩrarĩra thikũ 2 magĩũka makĩheo gatheri karĩ firiji o gũkũ Membre, hĩndĩ tũtiumĩte gũkũ Membre. Akiuga we ndarĩ ya gĩtheri, akĩheo kajiko ka makarai na stove nĩgetha thiĩ akĩrugĩre ciana. Akiuga we ndarĩ ya gĩtheri na ndakagia jiko. Ndĩrona kĩndũ kĩũruta mũthĩni mwĩtĩi, mũthĩni mwĩtĩi nĩ ũgwati. Ngai arigagwo kũmũhihinya gĩkabaibu, we gũthĩire Ngai gĩthũri agĩkorwo atarĩ ngurubu-inĩ ya ariũ a Ngai, ngwatanĩro-inĩ ya ariũ a Ngai, agĩkorwo akĩũrũra na kuga akĩrorera indo iria arathimĩtwo nacio nĩ Ngai. Nake Saitani akĩingĩra fellowship-inĩ ya ariũ a Ngai, agĩkora Ayubu ndarĩ kuo, igĩteng'era igũrũ, ikĩũria uma kũ Saitani nĩ makũriũnga thĩ. Nĩũroranĩtie kũũthia ũhoro wa ndungata yakwa ĩgwĩtwo Ayubu, na tondũ Ayubu akĩrĩ rũũru-inĩ rwa mbũri, rũũru-inĩ rwa ng'ombe, akiuga ũcio tiga mũrathimĩte rĩ, na ũkamwĩrigĩra rĩ, tiga mũhete indo rĩ, ndakwendete. Ona fellowship atagĩthiaga, nĩ kwaga agire fellowship-inĩ ya ariũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gĩkorwo mũgambo wake nĩ wambĩrĩria kũiguĩka, handũ egũthire gĩthũri akiuga ningĩ niĩ Ayubu njaragia ndeto itariĩ ta mĩcengi, ikainamĩrĩrwo nginya nĩ athamaki. That pride igĩthiĩ gũthitanga mũndũ ũgwĩtwo Job harĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhonokia. Nĩ wega ariũ na ithe witũ tũtaũkwo nĩ roho ũrĩa wa ma ũrĩa arenda. Tondũ nĩ thikagĩrĩria hunjia, nĩ ndĩmũthikĩrĩria hunjia mũno, na ndirĩ mũhunjia wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai ũngĩhĩtia handũ kana ahĩtithanie njage kũmũrũnga. Mũndũ nĩ aterethaga ona kiugo kana akaheana nafasi ya Bible ĩrĩa ĩtarĩ yo, ũkamwĩra na hau ũkugaga tiguo nĩ atomwo igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ mũndũ ũcio nĩ aragũkenia na nĩ ũrenda njĩra ciake irũngĩrĩre. No harĩ ũmwe ndarũngire TV station-inĩ ĩmwe twathiaga, akĩrakara mũno, oigĩte Johana Mũbatithania te akuire ta ngui. Ũcio akuire ta ngui nĩ ũrimũ, tondũ arenda kũhunjia agĩthekagia andũ, torĩa mũhunjia mũna arathimĩirwo kĩhunjio gĩa kũhunjia agĩthekagia andũ. O mũndũ arĩ o njĩra ciake. Johana rĩ, andũ a Ngai mũtigakue ta ngui, ngĩmwĩra Johana ndakuire ta ngui. Nĩra kanitha na andũ matingĩthekio nĩ gĩaku, tondũ we ndũhereirwo mwena ũcio. Ngĩmũtarĩria, akĩnjĩra na ndirĩ ndona mũndũ wa kũnũnga. Ngĩmwĩra ũhunjagia kĩhunjio gĩa copy pasting, tiga gũ copy paste kĩhunjio. Wakorwo ũtarĩ nakĩo, ĩra roho wa Ngai agũikũrũkĩre, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩrathimwo na roho mũtheru wa Ngai. Kwĩrigĩria kũhunjia ti ũru na ti mehia, tondũ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ mũndũ wothe wĩriragĩria ũndũ ũyũ wa gũtungata nĩ ũndũ mwega eriragĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na arĩa metĩkagĩra kũrũngĩka nĩ marũngĩkaga na magathiĩ kũraihu.
to mwendi kumuigaga mwendi gutarwo thino ikuria thimo ni mwendi kumenya no muthuri kuruithio ni kirimu kiuru tauni ngirungwo ni mundu ngenaga muno na ni munungaga na ni muonaga uguo na ngoiga ni kurungwo ndarungwo tondu kuria ngina urungaga through the Holy Spirit magatua ni kwarithio magatua no ni njuga ndarungwo ni ng'ania anjira hana ugirio na nona angĩ marũngaga makaihuria. Haleluya. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ngoro nditũ no iheo Roho Mũtheru, maitho ma ngoro no marathimwo na Roho Mũtheru. Tareke tuwe mũndũ ũgwĩtwo Anania, na nĩ thĩinĩ ibuku-inĩ rĩrĩ tũrĩ haha tũrĩ igĩrĩ nĩ tũgũkinya Anania 5. No tareke twambe tũmũhũthĩre ndagĩka-inĩ ĩno. Ti Anania 5, atũmwo 5 nĩguo no ndĩrahĩtia. Atũmwo 5 ũhoro wa Anania. Maitho make nĩ kũira mairire mũndũ ũgwĩtwo Petro. Akĩmenya ona ingĩmũhenia rĩ, ona ingĩmwĩra ũrĩa gũtarĩ rĩ, ndangĩmenya. Maitho ma ngoro nĩ marĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Mũrũgai twetereire sadaka hau mana nĩguo ahũtie. Akĩmũria mũrũithe witũ naguo mahota sadaka kĩu gĩthiĩ. No mũndũ gwĩtwo Anania nĩgetha henanie ekĩte copy pasting ya mũndũ wetagwo Baranaba. Tondũ nĩonete nĩ media gĩthaka na manyita mbeca ciothe matwara thunagogi. Akiona nĩ ũndũ mwega. Akiona nĩ ũndũ mũthaka. Ũthome maandĩko wega na ũnyite maandĩko wega. Copy pasting nĩ maheni. Anania nake akĩmenya ona nĩ ngwendia gĩakwa gĩthaka. Ithia Baranaba matirendirie gĩthaka kĩao maratwara mbeca magũrũ-inĩ matũmwo. Ona nĩ ngwendia gĩakwa na ngacitwara mũthenya barigici mamenye ona niĩ ndirĩ kahĩĩ cindwe. Tiga gũcindana na wĩra wa Mwathani. Tiga. Hallelujah. Roho wa Ngai ndacindanagwo nake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu niĩ ndũngĩngia ũkanisumbua na ngo ndĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Na ngo ndĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru lakini huwezi ukanisumbua. We ndiũĩ ũtariĩ atĩa wĩra-inĩ ũyũ, ũgĩ-inĩ ũyũ, ũmenyo-inĩ ũyũ. Ithuĩ na Petro ndaragĩirwo nĩ mũndũ, ndaragĩirwo nginya nĩ ngombo. Maroka na andũ tondũ nake akaruta rũhiũ rwake. Mũtikũnyita mwathi witũ o ũguo. Mũthikakĩrĩrie matũ methĩ na ndagwĩte mũrũithe witũ Petro ndagwĩte. Kwanja marĩ na Jesũ hau next. Mwathani arogocwo mũno. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aharũrũkagĩra ngoro nditũ ĩgacenjia na ĩkagarũrũka. Nĩ aharũrũkagĩra maitho ma ngoro magacenjia na makagarũrũka. Roho Mũtheru wa Ngai aikũrũkĩire ndigiri ĩkĩaria ta mũndũ. We wĩna bata gũkĩra ndigiri ĩyo, na we no ũhũthĩrwo nĩ Roho Mũtheru gũkĩra ndigiri ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihoya rĩakwa na ithaithana rĩakwa ndamũrire thĩinĩ wa Roho Mũtheru tũgũthoma ũhoro wa ciĩga, maitho,
twambĩrĩria na ũhoro wa maitho ma ngũrũ na ngoro nditũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũrora ũhoro wa rũrĩmĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Twĩcirie ũhoro wa rũrĩmĩ kana kĩga kĩrĩa kĩngĩ Ngai egũtwĩtĩkĩria. Na tũrore atĩrĩrĩ, tondũ moko ma Petero nĩ maitire thakame rĩ, nĩ marekeirwo hihi. Haha kĩanda wathoma rĩ, nĩ kũigua maũndũ maritũ mũno marĩa atũmwo a Mwathani mekire. Petero arĩ thĩinĩ wao na atuĩtwo ihiga, na atuĩtwo kanitha. Haleluya. Tondũ Roho nĩ agarũraga. Mũtũmwo ũyũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũgwĩtwo Petero nĩ acangĩirwo maitho ma ngũrũ. Maitho ma ngũrũ nĩ kuga marĩ ona ũrũme wamo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Haleluya. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũkĩamũkĩra Roho Mũtheru na tũgĩthoma gĩthomo gĩkĩ kĩa Roho Mũtheru, tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, menyerera ndũgakorwo na maitho ma ngũrũ na ndũgakorwo na ngoro nditũ. Na wakorwo na ngoro nditũ wĩtĩkĩre ĩgarũrwo. Wakorwo na meciria mathũku, meciria ndikwenda kwamba kũhutia. He hĩndĩ ĩmwe ndaingĩrire kanitha handũ ndetĩtwo, na nĩndamũheire rũgano rũu. Ariũ arĩa mokĩte othe makĩambĩrĩria gũthioma, ngĩmahoera mahonoke, makĩambĩrĩria gũthioma. Okorwo nĩrĩo ngĩekire atĩa, na magĩthiĩ mũkaigua thiomi icio itirarengeka, na nĩ rĩithio na makomete thĩ flat na mathiomire. Nĩtũkũrora ũhoro ũcio na njĩra ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha twarie thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa tũmwo, nĩgetha tũmenye ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arutaga wĩra na ingĩraga ha. Ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ acio marĩa rĩu ũguo rĩ, manyuĩte thuthaĩ, manungaga kĩpolepole kĩrĩa kĩa ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthioma. Kĩu nĩ ũkanjokeria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩtũthomete reference cigana ũna thĩinĩ wa Tũmwo 2, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Tirendaga twambe tume haha harĩ Roho Mũtheru tũkũrĩ maũndũ, I mean verse 1, verse 2, verse 3, tondũ harĩ maũndũ ingĩenda twambe tũnyite na tũtaũkwo mũno. Na ngĩkwĩra Atũmwo 2 nĩwe ĩkuĩte hinya wothe wa ibuku rĩa Atũmwo, na no ĩkuĩte hinya wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai, tondũ roho wa ũgĩ ũmenyekagĩra haha, roho wa ũguũrio ũmenyekagĩra haha, roho wa ũtaũku ũmenyekagĩra haha. Ũguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhonokia. Nĩtũkũrora maũndũ maigana ũna, tũcio ũmwe ndagweta, ndiũĩ kana nĩ wanyita ndagweta atĩa.
na tumenye horo wa kuigua tondu ha ni hari andu mabururi maingi ni hari andu amiario maingi no mathikiriria matiiguaga thiomi ciumite na iguru maiguaga mundu akiaria na mwariria wa kwao na nikio kuona ni marakinyirwo handu makoiga ithe andu ayo the ti agariri aparithi makoiga ndiraigua kiaria na mwariria wa gwitu ndauga makiuga Jesu ni akwite na agakiriuka mwariria wa gwitu ni example ndaheana. Bwana asifiwe sana. Ugo tuguthi tukiroraga maundu macio rimwe kwa rimwe tondu twiima haha tukugia na urutani ungi thini wa ibuku ria Atumu. Haha niho rinoreire muno tondu ni taho wira uragayo. Bwana asifiwe sana. Maandiko matheru ma Ngai maroiga atiriri, na muthenya wa Petro guthito wa kinyari acio othe magikorwo mari o handu hamwe, na hindi o iyo hagiuka mugambo umite iguru ta wa ruhuho runene rukihuhukania ukiyura nyumba yothe iria maikaire thi, nao makiumirirwo ni nimi ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ, nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ. Ũguo nĩ harĩ na thiomi ingĩ ciarĩ mbere ĩyo, thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria. Bwana asifiwe sana. Ati nao makiumirirwo nĩ nĩmĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, nao makiumirirwo nĩ nĩmĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte. Nĩnĩmbĩ ici ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, ciagayũkanĩtio igaikara igũrũ rĩa mũtwe wa mũndũ o mũndũ, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Kiugo gĩtheru kĩa Ngai witũ kĩroiga nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, na marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya igũrũ makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru. Roho ũyũ woka nĩkĩ acenjirie, mambĩrĩirie gũthioma, magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ, atĩ o ta ũrĩa Roho Mũtheru amahotithirie, o ta ũrĩa Roho amahotithirie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũgĩra na aroneneha mũno. Bwana asifiwe sana. Magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria. Nyũmba ĩno yarĩ theru, nyũmba ĩno ndĩarĩ nyũmba ya ũhinga, nyũmba ĩno ndĩarĩ nyũmba ya rũmena, nyũmba ĩno ndĩarĩ nyũmba ya rũthũũro, nyũmba ĩno ĩna hinya wayo. Mwathani arogocwo. Ti Akorintho wa mbere 16 ni Akorintho wa mbere 13
nä ho kwendaga tå ingä re hanini. Akorintho wa mbere 13 nĩguo njugire. Akorintho wa mbere 13 mũgathikagĩrĩria wega. Atĩrĩrĩ, ona ingĩtuĩka atĩ nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika, ona ngorwo itarĩ na wendani-rĩ, no njikare ta ndĩ o kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩnegenaga kĩaringwo, kana ta thani ĩrĩa ĩhũrithanagio ĩkagamba karagaca. Ona ingĩkorwo nĩmenyaga kũretha mohoro na ngamenya maũndũ mothe ma hitho, ona maũndũ mothe marĩa mangĩmenyeka, na ngorwo ndĩna wĩtĩkio o ũrĩa mũthũngĩru, kinya ngahota gũthamia irĩma, no rĩrĩ nduĩke ndirĩ na wendani-rĩ, ndirĩ bata ona hanini. Nĩtũkũmenya kĩrĩa kĩratũma Paulo arie ũhoro wa wendo thĩinĩ wa kanitha wa Akorinitho. Na kanitha ũyũ wa Korinitho na kanitha ũyũ wa Aefeso nĩ makanitha marĩ na hinya mũingĩ mũno. Matũũra ma Korinitho, matũũra ma Efeso na Thesalonike nĩ matũũra mamwe ma marĩa maingĩririo kana mamũkĩrire Roho Mũtheru na njĩra nditũ mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra, na nĩtwathomire nginya reference ya Akorinitho wa mbere 12 na tũtigũthoma, tũtigũcokera hau tondũ nĩtũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Okay, ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa raini ya 5 nĩgetha twambe twehere hau. Na hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalemu nĩ gwaikarĩte Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Aya nĩ Ayahudi no marĩ ahonoki, nĩ maiguaga Ngai. Nĩ ta ũrĩa kũngĩrwo ũyũ nĩ mũikamba mũhonoku, ũyũ nĩ mũgĩkũyũ mũhonoku, ũyũ nĩ mũnjaruo nĩ mũhonoku, nĩ athĩkagĩra Ngai. Ũyũ nĩ mũwaria mũhonoku, ũyũ nĩ mũigua Ngai. Ndiwe wĩragwo atĩa? Ũyũ mũirĩtu nĩ mũhonoku, ũyũ mwanake nĩ mũhonoku, ũyũ mũthuri nĩ mũhonoku. Ndiwe wĩragwo atĩa? Hallelujah. Na haha ũmenye nĩ gũcokera tũracokera nĩgetha hote kũmũhe reference nyingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli-rĩ marĩtie makoiga atĩa ũhoro wa andũ a Ngai gũitĩrĩrio Roho wa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli. Ta njĩra nĩ Joeli cigana? Bwana Yesu asifiwe sana. Ta njĩra nĩ Joeli cigana? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa kwĩrũhĩrio thiomi nĩ tũkũũrora. Nĩ kũrĩ na mahoyagwo na thiomi njerũ
mundu eruo-ini na ehatĩka-ini. Haha tũmũ makoretwo moima guoya-ini wa gwĩtigĩra athamaki arĩa manyitanĩire Herode na Pilato hĩndĩ ya Pontio Pilato na mũthamaki Nero ũhoro wa kwambithia mwathani witũ Jesu Kristo. Ũguo ihoya rĩrĩa mahoyaga me guoya-ini tiguo mekũhoya thutha ũyũ, wĩra ũrĩa marutaga me guoya-ini tiguo mekũruta thutha ũyũ. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ merũhio na nĩ kũrĩ na maũndũ magarũrũka. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũhotanĩra mũno, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ twarĩtie ũguo. Ngwenda tũingĩre hanini ũhoro wa Joeli 2, nĩgetha ngũtige na kiugo kĩu kĩa Joeli 2 verse 28 na ũririkane nĩ reference na nĩtũmĩthomete. Ndikwenda wĩikare ũriganĩirwo nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ Ngai ekũndeithia kũbanga maritũ mũno twehere ũhoro-inĩ wa ũrutani ũyũ wa Roho Mũtheru. Nĩtũkũrora nginya na ũhoro wa mũtamũkĩre wa ciugo, mũtamũkĩre wa ciugo. Bwana asifiwe sana. Tajira Joeli 2 page kĩ neriganĩtie na kĩ andũ akwa. Nĩ harĩ ciugo ũngĩgweta nginya na ihoya-inĩ ũigue raini yarengeka rĩmwe pa. Bwana asifiwe sana. Ũigue raini nĩ yarengeka. Na ciugo icio nĩ ndĩrenda tũcimenyagĩrĩre mũno. Ona nĩ kũrĩ ũira ũngĩrutwo thĩinĩ wa kanitha kana kiugo ũngĩgweta ũigue Roho Mũtheru nĩ athenga tondũ nĩ mũtheru. Nĩkĩo kĩgongona kĩendaga kũmenyererwo. Na gũkũ kĩgongona-inĩ nĩkuo andũ maihũrĩtie itherũ, na Jesũ we oigĩte itherũ nĩ mehia. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Joeli 2:28 na nĩguo wakinya atĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio nĩngaitĩrĩria, ũthikĩrĩrie mũno, ti ahunjia na ti elders na ti atumia pastors na bishops na ti ciana ciao, andũ othe Roho wakwa. Ũyũ nĩ ũrathi wa mũnabii Joeli na akagaya wĩra atĩ nao ariũ anyu na airĩtu anyu nĩ makarathaga mohoro. Ugai amen. Na wathuri anyu marotage iroto, ona wanake anyu monage cioneki. Hallelujah. Ũhoro wa gũitĩrĩrio Roho Mũtheru nĩ andũ othe. Na ndika nĩ kũrĩa Joeli arutĩte ũhoro ũyũ. Tondũ nĩ mũnabii rĩ aurutĩte ngoro-inĩ ya Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria rĩu nĩ twanyita raini. Tũgĩũka gũthiĩ na mbere na ũhoro wa Atũmwo 2:5 tũkambĩrĩria hau 5. Ndĩrenda tũthome ũhoro wa kũigua matũ na tũmenye ũhoro wa kwaria, maũndũ marĩa maingataga Roho Mũtheru wa Ngai kĩgongona-inĩ. Tondũ andũ manaingĩria itherũ kĩgongona-inĩ, Roho wa Ngai agathama, agathenga na gũcoka kũmũcokia nĩ ũndũ wĩ hinya. Teke tũhe rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ: hitho ici ciothe mwaitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya. Teke tũkĩrwo rwĩmbo rũu. Nĩruo njetereire.
Haleluya. Hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndacimenya, ona ndundu icio ciothe mwathiĩ no ndaciona. Ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ hau hĩndĩ mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ, igoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua, mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, mutatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie, itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo mũno ũrĩo ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria, ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ, ndĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno, ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni, nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na roho waku, ona ningĩ wahonokania
Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio. Tangeriai uguo muone uria onanie ngwika, muone kana ndikumuhingurira ndirisa cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite. Gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Jesu niho hena huroka huroka na thayo. Eweri hindi ria maundu maritu hari kana hindi ria worwo ni hinyari wihithaga ha. Nie ta Kansura Jane ndirenda gukunyita ugeni thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria tugakorwo namo mweri 3 wa gatatu na nigetha tuhithwo uhitho-ini wa Ngai guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini maria tugatongorio ni Archbishop John Githire. Ndukanateire, tell a friend to tell a friend. Nitugie kariko. Kwambo atumwe 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwa mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akire kwa mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio abeirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Aridara mayo ahorirwo na miti na githĩnjwo muoyo akiregwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba.
itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu Arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba